Ngucanio gatagati ka mwonjoria ũmwe na aikaria mwena wa Muyu wa Kae kaunti-inĩ ya Kilifi irathi na mbere kihagiriria rita riri aikari makiuga matingikira nacio ringi. Kukawa kuna vita kule, mwekezaji kule yule Muhindi na sisi wakulima huku. Kwa hivyo hilo nataka liangazike vizuri, manake tumechoka ndani za mioyo yetu. Aikaria ya aria ni arithia na arimi maugite ni manyariritwo kuigana ni mwonjoria ũmwe mwene kiganda gĩa Cumbi uria wigwatĩire weru wao wa kureithiria. Imefika mahali mifugo yetu inapotea hovyo, na inapotezwa ni vijana tu walioandikwa hapa. Sijui ni sheria wanatoa wapi. Matetete ati mahiũ mao moneka weru-inĩ icio mahite kũragwo maratwarwo mwena wa Marereni na kuhũrĩrĩrio mĩgũnda-inĩ ene na ũguo kuhurithania ikaria ya ene kwa ene. Mifugo ikiingia pale inadungwa mishale, mifugo inapigwa marungu, mifugo inachukuliwa inapelekwa Marine Trading Center na kuachiliwa, mifugo inapotea, na ndio mali ambayo saizi kufikia sasa tuseme wanajamii wametegemea kwa chakula. Nimokiriire honge ngũrani cia wathani kuona mbere ya maya mothe kuri uiguithanio maiguithaniirie wigie weru wa kureithirio o hamwe na hũgũrũrũ cia njũĩ kaunti-inĩ ino, uiguithanio uria riu ukoretwo utekurumirirwo. Katika the environmental management plan ilisema kama kampuni itaweza kufanya uwekezaji, jamii itafutiwe mahali mbadala pa kupeana uwezo wa kwamba mifugo yao waweze kupata nyasi. Pia wakaambiwa vegetation around hizo wetlands zisiguswe kabisa. Nimeikite ihoya kuri thirikari iteithurane ndũgamo ĩno kuona ihinda-inĩ rĩrĩ no gwĩthegeathegea igũrũ rĩa kũmacokia na thutha kuona ũrĩmi na ũrĩithia nĩguo mũnyiginyigi wao wa ũtonga kaunti-inĩ ya Kilifi. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani wa Mũngai.